Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Akenya kuhimbiria ritana ria president ria kuhanda miti niguo gucakaya aria makuite ni muiyuro. Akenya miene itiganite no marakaya nikiaga gukiria matungitio ni mai ma muiyuro. Goes to one Purity Macharia. She's the recipient of this Lifetime Achievement Awards. Purity Macharia is the Vice Chairperson of the Royal Media Services. Renee Macau will be able to receive the award on her behalf. Vice Chair wa kabuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia gutugogerenwa ni gukuria tarada nyumba-ini cia mohoro. Negatho mwiroreri wa Inoro TV na ndirakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho ngakihokati urio haria uri ni ugitigiriire ati no wagikinyaniria itanya ria muthenya wa umuthi ria gutigirira ni wahanda muti na niguo tugithie na mbere na kumenyerera maria maturigiceirie. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho ni njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria aikari makiria ma 300 kuma itura-ini ria gati ya Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa aria kiambiriria-ini gia kiumia giki mahamurithirio kia hinya ni thirikari kuma micini yao iria ikianda kia demu ya mundu kiumbe ya Ndanga mwena wa Makuyu ni marakaya kumana na kuhatiririka kimikarire thukuru-ini wa muthingi wa Makuyu kuria mathamirio hamwe na maria maratetia ni gukoma thi na kwaga kureherwo irio. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Maragwa niwe Joseph Wachira ni uratuhingurira mohoro ma Inoro miaraho. Kiambiriria-ini gia kiumia giki nirio demu ino ya mundu kiumbe mugunda-ini wa Ndanga Makuyu yagwetirwo ndumiriri-ini ya munini wa Commissioner Maragwa gukorwo gwati-ini wa kuna na nirio aikari makinyo 300 kianda kia demu ino merirwo mathame na kwaga uguo mathamio kia hinya na riu me thukuru-ini wa muthingi wa Makuyu ende guku magikaya kwaga indo cia kimuthingi ndu cio turwarire homakuo tondu mikondo ya turakomere timiaga ona citingia tuiganire koguo amwe mararire maikarite thi angi magiakia mwaki guku nja itondu ni watho warutirwo na tukirwo ria wothe ugukorwo kuo ekunyitwo na thitangirwo kwenda kwiyuraga. Marauga meritwo ni wathani wa matura guthiaga mucii kuria indi aingi yao makiuga matirari na irio micii-ini. Gutariwira tureritwo thaa 9 tuko tukinyite guku turagiuka thaa 9 gutikire sapa ciana na atumia na athuri akuru na get disabled no nginya muthenya wa umuthi tutire turona mundu tiga gucera maracera na ndiacokeria administration gatho tondu ni ukoretwo igitumereria no aria mena kumena misaada na aria angi na no njende ku address nginya ona deputy president amenye ate guku Makuyu andu ni arekererie matire kindu na no mukona mikondorere othe marakomera hwae marwarite nginya maratwaragwo thibitari utuko ni tondu wa asima na maundu maria mangi. MCA tutire twamwona guku MP tutire twamwona guku gukiri uguo marenda kihonia gia gutura kia demu ino ya mundu kiumbe iria marauga ndiri na uguni kurio twethero a permanent solution tondu kwira andu maume ni undu wa demu ikaunika undu temporary demu no ndikweherio haha ri kana ahetuhe undu wa gututeithia demu tuteithie nayo ri nikaba ithuĩ wananchi agatia as a community tunyitane ino demu itweherere na yatweherera ri ni guteithia andu aingi muno makiria yo gweteithagia mundu uyu umwe eiki tutiethamaga o twaigua mbura tukaga gukoma aria angi metoro makomeire makomete makoroba makiria nyama nizo twina kiha kiu tondu tugororia ciana nako tutire nginya ki tutire ona ki tukuite ni turamaka muno. Thukuru igicokererio mwambiririo uyu tuthiete makiria ma aikari 250 nio matoi kuria magakorwo makirora angikorwo ugwati urio mangetheire wa demu ya Ndanga no gukorwo ho. Ngiribotera Inoro TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.
Nĩ ngatho Joseph Wachira tugakihoka makaya maoni magwikoro magithikiririo tugithie kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Aikari a matura ma Gathima na Mugumo mwena wa Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni magumirwo ni ihinda iritu ria kumiria irio migunda-ini yao kumana na guthuka gwa barabara iria riu marenda ciikirirwo uguthondekwo wona mbura yakia. Mwandiki ruhonge-ini rwa barabara kaunti-ini yo Engineer Peter Karanja neranire gutangikira mateta mau. Mwandiki witu Simon Ngure eno horo makiria. Nĩ mũgambo aikari a Gĩthima na Mũgumo wodi-inĩ ya Rũriĩ maikĩtie thutha wa ngari nyingĩ gũkwama hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũikari ũmwe wa kũu na gũcũngĩrĩra mwĩrĩ gũkuo na moko gatĩna ga kilomita 1 ũkinyio mũciĩ. Injinia barabara ĩyo ũrona yambatĩte hena gacunjĩ kanini mũno nĩkĩo ũrona ngari ciatigwo harĩa bara, no tũkũhoya na gĩtĩo na nĩ njũĩ mũndũ ũrutaga wĩra mbura yakĩa ũngĩtehe rori bara ĩyo ĩnyitithanio kuma harĩa haitha wa Mũkundi nginya haha andũ itũra rĩrĩ matikariganĩrwo nĩ. Maugĩte thĩna wa barabara gũthũka mwena ũcio ũcũngĩrĩire magetha maingĩ gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ona ngarama ya ũrĩmi nĩ yongererekete kuona nĩ marĩhagio mbeca nyingĩ kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ na thutha ũcio ngarama ĩyo ĩgatambĩrio mũrĩmi. Gũkũ nĩ ũrĩmi wa waru na iria na no twende mũno tũngĩthondekerwo bara nĩ twateithĩka ona tũtiendaga kĩndũ kĩngĩ thĩna witũ nĩ bara tondũ mũkũrũ ũyũ nginya ona ũmũthĩ nginya ngari ya mwĩrĩ twamĩkua gũtindĩka bara no hoe MCA witũ nĩ mũrata wakwa kabara gaka ka kũingĩra harĩa kau nĩko twĩna atwarire bara ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ kau nĩko tũrenda tũthondekere twahurukia mũkũrũ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra barabara cia kũu nĩ ciaheo mweke wa mbere gũthondekwo wona mbura ya cenia. Ambunge aitũ rĩ kuma rĩrĩa twamathurire rĩ ndũkona mũndũ acokeroketie magũrũ make na guoko. Rĩu barabara maũndũ mothe ũkũrĩte maũndũ mako juge gũkũ ndũkona barabara ĩyo nĩ thũku mũno. Hĩndĩ ĩyo baita ithondeke matwĩraga atĩ magaĩrwo mbeca cia thirikari. Rĩu megwatagia this time megwatia mbura hadi tweterea gwĩkia atĩa gũkie nĩ kũrikana my mom akwa bara twamũkuire na kĩande na nĩ mũtumia mũkũrũ ota Eunice wa Njirũ mami witũ. Rĩu rĩ no tũhoe thirikari ĩtũthondeke barabara ĩno kana hihi maetereire magacoka mahoka matũheni oro rĩngĩ. MCA wa Rũriĩ Peter Thĩnji na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja nĩ meranĩire gũtigĩrĩra barabara icio nĩ ciathondekwo. Wale watu ambao walikufa Mai Mahiu kama wangeulizwa barabara ama uhai wangesema waishi uhai watembea miguu. No nĩ ũndũ ũrahanĩkire mbura yurĩte na gwatondora mũno nĩkĩo gũtanarutĩka but nĩ ngũmwacua atĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũrutwo na haha kĩanda hatarambatĩka tondũ wa kĩrĩma nĩ tũrarehe itinga rĩtagwo doza nĩgetha rĩhagũithie hacoke haitwo maiga hanyoroke wega. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bunyala kaunti-inĩ ya Busia marĩ na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene thutha wa rũĩ rwa Nzoia kuna na gũthereria mĩmera ĩrĩa marahandĩte. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi ũyũ marahũthĩrĩte ngombo na rĩu matigĩtwo matarĩ na magetha na matoĩ ũrĩa magacokia ngombo icio. Thengia wa ũguo gĩcigo kĩnene kĩa aikari aya mĩciĩ-inĩ yao nĩ ethereririo nĩ kĩguo kũrĩa aingĩ mathiĩte gwetha ũikaro kambĩ-inĩ. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Ino niyo mbica ya mĩgũnda ya aikari arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nzoia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bunyala kaunti-inĩ ya Busia rũrĩa thutha wa mbura nene kura icũngĩrĩirie rũĩ rũu kuna na kũthereria mĩmera ĩrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ marabandĩte. Sisi tunakuanga mwezi wa 5 tunakula maharagwe. Sasa maharagwe tuweze kukula imeenda na maji. Ikifika mwezi wa 7 tunakula mtama, tunakula na mahindi. Sasa hakuna. Hiyo vitu vyote vimetokomea na maji ambapo hata sasa siwezi enda kwa sababu maji sasa inanifika kwa kifua. Aikari aya magĩkũa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thikũ ciũkĩte mugĩte monoreirie binya wao mĩgũnda-inĩ ĩno makĩbũthĩra mbeca cia ngombo na rĩu mwĩboko wao wa gũcokia baida na mabote kũrĩba ngombo nĩ ta ũkinyĩte mũthia. Nimelima viazi nusu eka
Nimelima vitunguu nusu eka. Nimelima nyanya nusu eka. Na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuwaje? Unapata kama mtu kama mimi nimeenda nimechukua loni nikilima huu mpunga. Hasa saa hii unapata kwamba siwezi nikalipa loni. Thegia na wagi wa irio cia kimera, nyumba cia aikari aya ni ithereirio ni mai, kuria aige mathiete kwetha wikaro kambi. Na wale walikuwa wamelima, maji ilikuja kwa wingi hadi ikaingia kwa chakula zao, hadi hata huku hakuna mtu saa hii. Watu kila mtu alihama saidi za huko, maji imeingia kwa maboma, watu wote walikimbia, alienda kwa kambi. Tegemeo letu lote limedidimia, maji imefanya nini? Imechukua. Kwa hivyo tunaomba serikali ikiwa inaweza kuwa na njia nyingine ya kutusaidia, itusaidie. Magitariria kigireko kiao arimia ya morite thirikari emaririkana ibinda-ini riri makenda maburo njeki na kundu gwa guikara riri thukuru irabingurwo Jumatatu undu umwe na kubeo irio na indo cia mabuthiro. Ngiribotera Inoro TV, njitago Masi Wadia wa Muriithi. Ni ngatho Masi Wadia wa Muriithi. Na mutumia wa Deputy President Dorcas Rigathi anyitanire na muingi wa Kikuyu mwena wa Kiambu kuhanda miti rutere-ini rwa rũĩ rwa Nyongara. Augite akunyitanira na andu aria metikirite gutiga njohi na makagarurira niguo kuhotithia gukinyaniria kioneki giake gia kuhanda miti iria wabici yake yathitwo ni thirikari. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari Kikuyu na ni aratariria. Umuthi ni muthenya wa kuhaka moko giko kuingira mugunda na gutigirira nitwahanda miti niguo tukinyanirie ritana ria mutongoria wa bururi ria gukinyia miti bilioni 15 gugikinyiria ni mwaka wa 2032. Umuthi guku Gikuyu tunyitanite na mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi kuria arathie na mbere kuhanda miti thutha wa kurikia kuhanda miti kuria ng'ongo-ini cia njũĩ rwa rũĩ rũrũ rwa Nyongara. Tukaria nake na hihi tungiambia na kuria kiuria kihuthu uthi muri na ritana ria kuhanda miti igana na gukinyiria muthenya wa muthi bururi urongoreirie gukorwo uhandite miti igana. Umuthi tukire kuhanda miti guku Ondiri tondu goko ne kuo mai ne water towers kana kuria njũĩ cianjĩrĩirie na tukuhanda miti 2,000 goko muthenya wa mothe na hau tiho tugutigira ni tuguthie na mbere tukihandaga tondu turauga kuma kuria water towers cia Nyandarua na Mount Kenya guthii uguo nginya tuikurukite nginya coast. Turenda gwiciria uria tungihota gucokia miti na kuika to make sure ati mazingira maria matũthigicĩirie ni mega tondu ni muronire uguo gukoretwo gugithie mbura nene andu magakorwo na kiguo kirakua andu uguo turenda kwanjiriria gwiciria uria tungicenjia na ngoiga kuma hindi ria Ngai ombire thi uhoro wa kuhanda miti na guikaria na kumirora wega uguo niguo atutigeire no tondu twagiukire tukimitinia yothe no uria andu marakuire ni undu wa kuo ni kiguo uguo nikio tukite muthenya wa muthi twina atumia ndigwa na nake akwa aria tukoretwo tukibarora aguku Dagoretti na guku Nairobi na atumia akivira othe tukite niguo tuhote kwiciria uhoro wa rucio rwa ciana citu na rucio rwa bururi witu na ni nguria andu othe aria maratwirorera o mundu athie akihandaga muti na ona oko ni gwakunja niguo tucenjie niguo ciana citu igakora bururi mwega. Bara ya kuhonokia mwenebe mukunyita itemi ririku na ni atia mukunyitanira na thirikari kuhanda miti niguo gukinyithia kioneki gia thirikari kia miti bilioni 15? Reke nyambe njuge uguo mutumia wa Rigathi Gachagua auga ni turamwihoya angikorwo ithuĩ ta twĩ mbeũ njĩthĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gutigana na njohi atuhe handu tungihandira kana atuhe mbegu ithuĩ twĩta jeci nyinyi tuhote kuhanda mĩtĩ ĩno nĩgetha tugakienderia thirikari.
bururi-ini ubati gukorwo githondeka thigũkũ kana muthi wa kuhanda miti kana riagire gukorwo riri tana ria mukenya wothe gukorwo akihanda muti niguo gutigirira ni twamenyerera maria maturigiceirie na tutika maundu ta maria turonire na mbura eno matigecokere. Ni ihore akoni ati toginya tuhe muthenya wa kuhanda miti ni andu magone kwiririkana ati mweri wene wa kinya tuhande miti na ni ingihoya thirikari ndu wikiro kuma cukuru nigetha andu ciana ikuru ikikura ikimenya uhoro wa kuhanda miti na umuhimu wa muti na mafaida ya miti. Oni ingihoya cukuru riria turari uhoro wa CBC andu metikirio kuhanda ciana ibundithio umuhimu wa ona andu mana celebrate birthday ciao ri ni mahande muti nigetha igakorwo itakiririkano andu meka mohiki oto tuhanda hende ya gwakuo mundu tugahanda miti gwathikanwo. Oni ingihoya ndu wikiro mo ni mundu wothe na bũrũri ona target ona no tumekinyo na mbere ya 2032 uguo andu mangitikira kuhanda muti o muti mundu o mwaka kahanda miti kuma 10 no tuko tukinyanie target ona mbere. Ni thank you muno. Uguo niguo gukihana guku gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu miti ikihandwo rũĩ-inĩ kana mugunda-ini okuhiriirie rũĩ rwa Nyongara niguo kurumenyerera na gutigirira ati haha tondu niho kihumo kia rũĩ rwa Nairobi ati mai maria marathie na maria gutherera kuma ha guthie na Nairobi ni ati ni matheru na ni matigirirwo ni makinya na mahuthirwo mari matheru. Umuthi tugikungwira muthi wa uhandi wa miti guku bururi-ini ucio niguo uge waku kuma guku Gikuyu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikunga na ngakihoka atĩ muti ũcio ũnyitĩte nĩ ũgĩtigire wa ũhanda. Rĩrĩ mĩhang'o ya mathiko marĩa makuire mũiyũro-inĩ wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ ĩrathiĩ na mbere. Aikari a itũũra rĩu maroria thirikari wona mĩhang'o ya mathiko yathira yambĩke mũtaratara ya gũtũma arigiti a mĩrimũ ya meciria itemi-inĩ rĩa gũtara aikari othe na makĩria ciana rĩrĩ marambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Marauga amwe maihũirwo nĩ guoya wa gũcoka itũũra-inĩ rĩu maririkana mbica ĩrĩa meyoneire arata na andũ a nyũmba ciao magĩkuo nĩ mũiyũro wa maĩ macio gũkũ makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya naihenya ya kũmarigita kĩmeciria. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno. Rĩrĩ aikari arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ mambĩtie mĩhang'o ya mathiko ma endwa ao na angĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Aikari aya morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũrigita aikari othe mĩrimũ ya meciria makĩria ciana amwe ao mena guoya wa gũcoka itũũra rĩu. Na hata uoga ya kurudi hapa hatuna nguvu. Watu wa kusaidiana haki. Mwenye tu atasikia ijabu akuja tusaidie ndio hata maisha yetu iwe safe. Saba yenye ilikuwa imejaa mahindi, papai, yani ilikuwa kama sijui niseme nini, lakini nasema ni ya Mungu, lakini kuna maswali mingi sana moyoni mwetu. More traumatic to me because our children's home with the drum is just down this gradient on Maĩ Mahiũ, and next to the home is actually where the water passed through. But by the grace of God, our home and our children were saved. Morĩtie mũingĩ marĩkia kũheo mwerekera nĩ thirikari wa gũcoka itũũra rĩu ndũgatigithie kũmateithĩrĩria gũcokia wathi itũũra-inĩ rĩu makĩria hoka nĩ kũhanda mĩtĩ na gũthengia mahiga marĩa marĩkunĩkĩte. Hatuna nguvu, sijui niseme nini. Hii janga imetukuta na hapa kulikuwa kama kana na hapa sijui niseme nini, ilikuwa kama ruda, lakini hiyo vitu zimeenda na hatuongei mambo ya vitu kama watu wetu. Marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa irio, nguo na mĩrengeti kuma kũrĩ Child Hope International kũrĩ arĩa mahetwo raro mũciĩ wa ciana wa GOA mwena wa Maĩ Mahiũ. Na nĩ wega nĩtũracokia ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Vice Chair wa Royal Media Services Gathoni Macharia nĩ atugĩtwo na ngerenwa ya Lifetime Achievement Award igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ All Africa Media Leaders Summit rĩa mwaka ũyũ. Gathoni Macharia aiyũkĩtie ngerenwa ĩno arĩ kĩonereria kĩega wĩra-inĩ wake wa gũthondeka na kwagĩrithia rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra wa ũmemerekia wa ceceni cia TV na radio gũkũ bũrũri-inĩ ona gũkũria taranda itiganĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Waithĩra Wandũ ati nĩ atuharĩrĩirie riboti ĩno.
Goes to one Purity Macharia. She's the recipient of this Lifetime Achievement Awards. Igongona-inĩ rĩa All Africa Media Leaders Summit rĩa mwaka wa 2024, Vice Chair wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia ni atugĩtwo ngerenwa gatagatĩ-inĩ ka atongoria ngeta President wa nahau kabere wa bũrũri wa Nigeria Olusegun Obasanjo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Radio Africa Patrick Wako. Gathoni Macharia atugĩtwo ngerenwa ya Lifetime Achievement Award nĩ kũbacĩrĩra na gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũruti wĩra wa ũmemerekia ceceni-inĩ iria ciĩtĩkĩrĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ cia TV na radio. The Vice Chairperson of the Royal Media Services, Renee Macau, will be able to receive the award on her behalf. The Royal Media Services is the leading media house in Kenya today. It commands some of the highest numbers in audiences in television, radio. To say thank you very much for honoring our esteemed Madam Vice Chair, Purity Gathoni Macharia, who together with our chairman, Dr. S.K. Macharia, are the founders behind the formidable industry force that has become known as Royal Media Services Limited. Citizen TV, Radio Citizen, Citizen Digital, these are some brands under our very big umbrella of 14 radio stations, 3 TV stations, and very vibrant online platforms. Ngerenwa ino yũkĩte na ũritũ wa gũthukĩra kambuni ya Royal Media Services wĩyathi wa ũmemerekia wa gĩkĩro kĩa igũrũ, oro hamwe na wĩra wake gwĩtĩkĩrĩka nginyagia thĩ cia nja. To be recognized by esteemed peers and colleagues is an honor that resonates not just through my career, but through the very core of my personal ethos. Royal Media Services has been more than just a workplace for me. It has been a garden where my passion for media and communication has been nurtured. Ayaka Sunaya, please come to stay. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Nĩ ngatho Maureen Waithĩra wa Nduati. Na thutha wa riboti hiyo rĩu tũgũikĩria o hanini, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Deakin College. Itagwo Sir David wa Mũrĩithi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Deakin College, na nĩ njũĩ ndakwĩra Deakin College nĩ tũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩ tũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi, Deakin College nĩ tũkwĩraga twĩna ũũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hair dressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tũkwĩraga watũrehera mwana waku, tũmũrũmbũiye iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling, ati akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku, na nĩho tugaga atĩ in college education ti kũthomithia fact, rather nĩ kũmatrain hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothi ĩyo eka. Karibuni sana Deakin College, where we train beyond the obvious. Deakin College. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Tuga kunyita ũgeni o rĩngĩ tuthie na mbere na mohoro maitũ ma Inoro Miaraho. Mabũrũri ma Kenya na DR Congo nĩ maiguithanĩirie gũthimida ũrata ithenya-inĩ rĩa gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩikaraga ĩkĩmathingithagia mahinda kwa mahinda. Icera-inĩ rĩa gũkinyia ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ President Felix Tshisekedi, Minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũrũgangĩrwa ya maũndũ marĩa makoretwo magĩthingithia ndogo ya mabũrũri maya merĩ. Waweru wa Nyambura nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thabarĩ ya nyabara wa ndudu ya maminista na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thirito ya Kenya na mabũrũri ma nja Musalia Mudavadi nginya Kinshasa na ndege ya Kenya Airways nĩ wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya ĩhũthĩrĩte gũkindĩra mũrũgamo atĩ nĩ ĩharĩirie kũmatia ndogo ĩrĩa ĩikaraga ĩgĩthingithaga na bũrũri wa DR Congo. We want to assure that we want trade and business between the two countries to grow. Mudavadi aracemanirie na President Felix Tshisekedi na aramũkinyĩria ndũmĩrĩri ya mwanya ya President William Ruto ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhorohia ithagathago iria cikoretwo cikiumĩra gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na cigathararia thirito ya wonjoria na mĩtaratara ya ũgitĩri. Thabarĩ ĩno yũkĩte thutha wa bũrũri wa DRC kũrekereria mũruti wĩra wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways kuma Kenya ũrĩa ũrahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ kwa ihinda rĩa thikũ 16 na manyitĩtwo na mũrunawe no umĩte DRC. Manyitĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga kũhĩtũkia mũrigo nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ ũraumbũrwo warĩ wake ũrĩa wabangĩirwo kuma Congo ũke gũkũ Kenya. Kambuni ya Kenya Airways ona nĩ ĩrambĩte kũrũgamia thabarĩ ciayo bũrũri-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa kuonania kwaga kũiganĩra na ikinya rĩrĩa rĩatacũkirio aruti wĩra ayo nĩ DRC na nginya ĩgathitanga thirikari ya bũrũri ũyũ igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro. The intervention of the president, l'intervention du président on the Kenya Airways incident, sur l'incident avec Kenya Airways, which has been resolved amicably. Ce qui a été résolu de manière amicale. And we were here to thank him. Et nous étions venus pour le remercier. And to also reaffirm that the partnership is bigger and we want to work even more going into the future. Mwaka mũhĩtũku kwarĩ gĩthagathago kĩngĩ kĩrĩa gĩatuthurirwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutĩirwo gũkũ Nairobi mwerekera-inĩ wa ithurano iria ciatabanirio Dithemba, akiuga mbũtũ ĩngĩ ya ũregani nĩ kũmbwo, ũndũ ũrĩa watũmire barothi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio arutĩrwo thamanji ya gũtarĩria ũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro etĩkĩririo arutĩre ndũmĩrĩri ta ĩno Nairobi. Thutha ũcio barothi wa DRC gũkũ bũrũri-inĩ ahũndũrirwo na mũciĩ nĩ Kinshasa. Bũrũri wa DRC nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ ũretĩkĩra maratathi ma barothi Shem Amadi ũrĩa wamũrirwo na agĩkindĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri na agĩrĩire kwambĩrĩria wĩra Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. Charles Githinji ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto na akĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri o rĩngĩ ta mũrũgamĩrĩri wa ofici ya ũbarothi wa Kenya mwena wa Goma arĩ wagagu-inĩ o ũyũ. Thabarĩ cia Kenya Airways nginya Kinshasa nĩ cicokereirie na thutha wa thabarĩ ya Musalia Mudavadi kwĩna mwĩhoko barothi Shem Amadi na Charles Githinji nĩ mekwambĩrĩria wĩra wao. Barothi Kevin Thuo ũrĩa ũrateithĩrĩirie mĩario-inĩ ya kũrekereria abithaa wa Kenya Airways niwe ũkũnyitĩrĩra ta mũrũgamĩrĩri wa ũbarothi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
President William Ruto ni ahingurite giceceni kia mwanya kia ukinyaniria mwena wa Tatu City Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Giceceni giki kirigirirwo gutura mieke ya mawira itanyihiire 5,000 kuri a Kenya. Farothi wa bururi wa Amerika guku bururi-ini Meg Whitman akiuga bururi wa Kenya ni utashukitie makinya manene hari guthondeka riera ria wonjoria. Moses Ngige niwe wina uhoro uyu makiria. President William Ruto augite thirikari yake ni hotorete gutura mieke mingi ya mawira kuri a Kenya na muno makiria nenda-ini cia kiriu kuona a Kenya ingi mena umenyo na uhoti no matire mawira. Akiaria thutha wa kuhingura giceceni kia ukinyaniria gia CCI mwena wa Tatu City Ruiru, President augite a Kenya ingi matiakuukiirwo kioneki giake no riu ni kiambitie guthomeka na ndemwa nene. The single most and urgent challenge we have as a nation is millions of young people out of school, out of college, out of university, and they don't have an opportunity to work. The young people that are working on the computers behind us here are among the ones I have been telling Kenyans, tutafinya computer? Tunafinya computer? Dola unaweka kwa mfuko. This is exactly what it is. Farothi wa bururi wa Amerika guku Kenya Meg Whitman akiuga bururi wa Kenya ni utashukitie makinya manene hari kuguciriria aigithia ona kumanja wa bururi. The government of Kenya is working very hard to improve the business climate. Every country can improve their business climate, and we are seeing very tangible results in some of the changes that have been made in the last year. Governor wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga thirikari ya Kiambu ni hingurite mirango yothe kuri aigithia. I also want to put it on record that as a county we have also made specific initiatives to ensure that we encourage investment in Kiambu. We have already passed a bill in our county assembly that allows us to incentivize investments in Kiambu County. Arugamiriri a giceceni giki makiuga makiria ya a Kenya 5,000 nimekwandikwo mawira giceceni-ini giki kiria ni kia ikiro cia kimabũrũri. First customized, one of its kind BPO facility in Eastern Central Africa. So this is a bespoke facility that's been custom designed specifically for BPO, which doesn't actually exist in Kenya. Sure, this building alone, 5,000 jobs. Now, there are other BPO, business process outsourcing companies that are building additional buildings. One will be about 200 meters from here, which will create 5,000 more jobs. President augite ino no njira imwe ya gutigirira a Kenya na muno makiria mbeu njithi ni megwatira mawira. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na nie njitagwo Moses Ngige. Tugithie na mbere anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muthanga na mahiga kuma Kware-ini kaunti-ini ya Kajiado ni matetetie mendekithia mawatho wa uramati wa Kware maria matemanitio bunge-ini ya Kajiado makiuga wona mahitukio na gutuo watho ni mekuhotomia murutire wao wa wira na njira nene. Wacuka wa Kiari ni urathathaura makiria maria mari mendekithia-ini maya. Ya muthanga na mahiga na muno aria mari ruhonge-ini rwa ukui kuma mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado marenda thirikari ya kaunti ya Kajiado kurugamia mawatho maria mahanditwo thiini wa mendekithia ma watho wa Kware na ungania wa muthanga makiuga mamwe ma mendekithia maya ni makumahinyiriria na biri na twa mithoma ni natuhinyiria ta transporters odo mawatho maria marehete mawatho magituika na mekuhetuka tore investors kana ahoria biashara uko Kajiado urocio ne utureme. Mamwe ma maundu maria mari rungu rwa watho uyu ari marori gukua kuma thinacara cia kiroko nginyagia thinacara cia hwaini, faini ya ciringi milioni 2 ngari yanyitika ikirukitie mathaa maya, kuiriga Kware, gwithema kwenja mahiga Kware-ini makiria ma futi 6, kugatira marua ma wenji wa mahiga na ma biashara, ona thengia wa kurihira ceci ya ciringi 50,000 hari ngari o mweri gatagati-ini ka mawatho mangi. Especially marauga gari cire operate between 6 and 6. Koguo gari yathie rowe rocine ndengihota guthie rowe coke ukendie. Ningĩ ngorwa directive ya president ara advocate 24-hour economy.
Koguo nĩ tũrona 6 to 6 tutigota kũruta wĩra. Penalty maraiga ya 2 million ati ngari ĩgĩanyitĩkana ati 6 to 6. Ucio nĩ ũndũ ũtangĩhoteteka. Ucio nĩ ũndũ ũtangĩhoteteka. Ono huwa ndagĩra rĩ tiribu mweri rĩthia thikũ ithatũ rĩ nĩ cikũhota kũrĩha cess ya 50,000 tondũ ũngĩ divide thikũ cess within 30 days nĩ kĩndũ 1600. Koguo thikũ ithatũ rĩ koragwo ndĩhĩte cess ya mbia cigana nĩ mekire kĩndũ viable na kĩndũ kĩngĩeleweka. Ati oro ati mũndũ wĩna kware ati ari fence akware o yothe na ũĩ kware oti yake kware athiĩte gũkombora mũndũ waciora ndeyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩhota atĩa gũkombora kware wothe agacoka akĩrwo athiĩ akĩkĩoro kũu acarie fire extinguisher arehe na kũrĩa enjete kware ambe akunĩke yothe. Number 1 mũndũ ũcio wa kware ona tũbeca tũnini mũno kũmwĩra athiĩ akombore kware oerori yambe akunĩke kũrĩa ĩrutĩte mahiga mau ndangĩhota. Matarĩirie kuona sekta ĩno nĩ yandĩkĩte namba nene ya aruti a wĩra maya gũkorwo marĩ hatĩka-inĩ nene angĩkorwo mendekithia maya nĩ mekũhĩtũkio mbunge-inĩ ya Kajiado na gũtuĩka watho makiuga nĩ ndeto matarĩ maretĩkanĩria. Maũndũ marĩa kaunti ĩrarehe ona kĩrĩa ararehe nĩ corruption tondũ andũ arĩa marĩthiaga makora andũ aingĩ ũndũ ũrĩa thikiru kĩngĩ marenda mbeca. Okay, ithuĩ tũrenda bill ĩyo rĩ ĩrũgamio. Ũndũ wa thing maũndũ marĩa marehetwo rĩ no nĩ magũtũhinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kĩarie. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ wa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũra Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi, cira ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi. Ũrĩa watwarire rĩendekithia rĩrĩ mbunge nĩwe Jack Wamboka hamwe na Mithika Linturi maraheana mendekithia mao ma mũico mbere ya kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩratongorio nĩ Naomi Wako. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera ciĩgiĩ riboti ĩyo wona mĩtambo yakorwo ĩkĩagĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, atumia arĩa makoragwo na mawathe kaingĩ nĩ mageragĩra moritũ matiganĩte rĩrĩa maraheo ciana. Aingĩ ao nĩ methemaga na maũndũ mangĩtũma mohe nda nĩ ũndũ wa gũkorwo na guoya wa moritũ marĩa macokaga kũmatũnga makĩheo ciana. No rĩu atumia arĩa mena wathe kaunti-inĩ ya Baringo mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra ũteithio kuma ikundi citarĩ cia thirikari. Imwe cia indo ya thibitarĩ ĩno ya Karbatojo ya ihetwo nĩ marĩrĩ marĩa mangĩhũthĩka nĩ andũ mena wathe, noho thibitarĩ ĩno nĩ ĩrugũrĩtie cioro iria ingĩhũthĩrwo nĩ andũ mena wathe. Witnesses a very nice, clean, accessible, disability-friendly toilets, and very happy to work here. And also we have seen the bed that is also adjustable and accessible for persons with disability. The facilities are not user-friendly. There are stairs, there are no ramps. The toilets are not, if they are there, again they are not user-friendly. Wametuletea kitanda yenye walemavu wote wanaweza tumia. Tunataka kuambia watu wetu ya Baringo North kuwa saizi tuna offer services ya all disability cases. Wakitembelea hospitali, maternity services, tuko na adjustable bed yenye kila mtu anaweza tumia, tuko na toilet yenye unaweza tumia hata ukiwa mlemavu unaweza tumia na ni comfortable. Unaweza adjust, uingie toilet wa adjust. Na hii bed pia ni ya delivery, you can adjust bed. So naambia watu wa Baringo North, karibuni Kabartonjo Sub-County Hospital. These services are now available.
Thutha wa thirikari gũkũrana rĩũmba ta mamwe ma mahiga magoro gũkũ bũrũri-inĩ, enji a rĩũmba rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ngumba mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makĩonania mwĩhoko wa kwagĩrĩrwo nĩ maũndũ ica-inĩ ikuhĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria, aikari mwena ũyũ nĩ morĩtie onjoria kwaga kũgĩra indo iria ithondekagwo na rĩũmba kuma nja wa bũrũri, amu itũũra rĩrĩ rĩrĩ na ũhoti wa kũhũnia mabataro ma rĩũmba bũrũri-inĩ. Nĩ kĩganda gĩa gũthondeka indo itiganĩte cia rĩũmba mwena wa mũkũrũ-inĩ, athondeki a indo ici marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ makiuga marĩ na ũhoti wa gũthondeka indo makĩria mangĩnyitwo guoko nĩ thirikari. Nĩgetha indo itiga ikũgĩrwo na indo ya bũrũri, tondũ ndoro ĩno no ĩthondeka indo nyingĩ, no twende county government marehe macini nyingĩ. No twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũhote gũkorwo tũkĩũmba indo nyingĩ makĩria ma njiko, ikombe, thani, nginya tiles. Arĩa matambĩtie kwenja rĩũmba mĩgũnda-inĩ yao makiuga mena mwĩhoko wona kĩganda gĩkĩ kĩarutithio wĩra wega nĩ mekuona kĩgĩna makĩria. Ndoro ta ĩyo tũigĩte mĩgũnda tondũ ta gwakwa ndĩendetio, no tũhote kũmĩneana nĩgetha tũteithĩrĩke na mbeca icio nyingĩ. Angĩkorwo ndoro ĩno ĩrathiaga gũtũmĩka na kũu nĩ monete bata wayo, na thirikari nĩ yonete bata wa ndoro ĩno tũkorwo tũkĩmĩtũmĩra gũkũ, mĩhuko itũ nĩ kwambabatĩra, nĩ kuuga atĩ mbeca nĩ ikũingĩha makĩria ũrĩa tũronaga. Mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga harĩ bata wa gũkuruhania honge itiganĩte nĩguo gũthomithia andũ aya ũrĩa mangĩgunĩka na rĩũmba rĩrĩ makĩria. Nĩ tũreciria andũ aitũ mangĩhota gũthondeka liners ici na macoke mathondeke jiko yo nyene eco cladding. Kagucia nĩ atarĩirie mũbango wa gũthondeka gĩceceni thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kariara kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩhotaga gũthondeka indo itiganĩte kumana na rĩũmba rĩrĩ. Twĩna macini ciagũrĩtwo mĩaka ya tene ikaigwo kũrĩa kwa DCC, nacio tũcioe tũcitware kũu nĩgetha atumia, yuthi, ona athuri arĩa mangĩenda kũruta wĩra wa gwĩtongia na maũndũ ma tĩri ũrĩa wĩ gũkũ mũkũrũ-inĩ wa Ndoro, no mahote gũthiĩ hau mathome na mũndũ agathondeka indo ciake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kĩgomano kĩa wonjoria kĩrĩa kĩrehete onjoria kuma bũrũri wa China hamwe na mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ gĩtabanĩtio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ gũtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuma rĩrĩa kĩarugũririo rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2019 bũrũri-inĩ wa China. Muoroto mũnene wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria kambuni o ũndũ ũmwe na onjoria kĩũmbe kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika gwĩkũria harĩ wonjoria no thundũri o ũndũ ũmwe na kũmatia ngirimiti cia wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa China na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa mangĩenda kuonjorithia na bũrũri ũcio. And they have chosen Kenya as the destination. This sends a very strong message that Kenya is actually the gateway to Africa. And this expo is discussing Africa-China cooperation. It is clear that Africa has been one of the strongest trading partners with China, and we are identifying the opportunities that will be available. We are currently, as Kenya, exposing and showing the opportunities that we have. So this is a very strong message that Kenya is the gateway, it is open for business, and it is ready for business. We are glad that many African countries have flown in to participate in this expo. President William Ruto augĩte kũmenyerera tĩri thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika na kũhũthĩra bataraitha nginyanĩru nĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩhia bũthi na kũnina ng'aragu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. President augĩte mathomo megiĩ ũnoru wa tĩri na ũhũthĩri wa bataraitha hamwe na kũgacĩrithia thogora wa indo cia ũrĩmi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari akuo. Ruto arĩtie arĩ kĩgomano-inĩ gĩa kũrũmbũiya ũnoru wa tĩri na bataraitha kĩa mabũrũri ma Afrika nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte gatagatĩ-inĩ kao arĩ President wa bũrũri wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, President Mohamed Ould Ghazouani ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, oro ũndũ ũmwe na Musa Faki Mahamat ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya ũrũmwe wa Afrika. In our continent, making sure that this fertilizer enhances
our agricultural productivity, because therein lies the opportunity for us to live in dignity, because we will have food security, to also create jobs and opportunities for our young people using our value addition, agro-processing of agricultural-based raw materials and using it for our industrialization. No point making more fertilizer, appropriate fertilizer available if it's not affordable to our farmers, because we will not achieve the intended objective. Efforts must be made to leverage the availability of raw materials for the local production of mineral fertilizers. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. Now with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Step out in confidence with our most complete care from the world's #1 skincare brand. My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwa njia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Sportview Hotel Kasarani niturakonyita ugeni mwago-ini utangitigithia kuma kuri Sir Elvis. Let's go country tariki 10 mweri uyu kwambiriria thaa 2 cia utuku guthie na mbere. Weharirie gukagia na utuku mugemu wa nyimbo cia country na offers cia inyuo. Ni mwago mutheri utangienda gutira. Nario tariki 12 tukungwire Mother's Day na the Knack Band. Ukenere muthenya uyu rwimbo irio na miago ya ciana. Thondeka karugano takariganirwo na ithuĩ guku Sportview Hotel Kasarani. Country tranquility in the city. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na ho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na gakunyita ugeni rigi tugithi na mbere ni hindi ya ngano cia nduthi riri mbura irathie na mbere na kura miene itiganite guku bururi-ini atwarithia a nduthi maugite kahua kao gakoretwo gekeru no maroria arunao kuria kwina muiyuro magie na umenyereri wao na wa athi mbere amu kwina maratwarithia nduthi kundu kwina muiyuro na magathererio ni mai hamwe na nduthi ciao. Njenga wa Wambui ni athiururukite miene itiganite mucii-ini munene wa Nairobi na ena ciigi undu ukui wa nduthi kimera-ini giki kia mbura.
Wewe na ukibebwa mwena wa Kasarani muciĩ munene wa Nairobi turaigua mutwarithio mwe wa nduthi akirwo atige gukira na nduthi nimegũkuo nĩ maĩ no sekondi nini thutha ũcio maĩ maya makamashinda hinya na kũmagũithia na nduthi ĩkaremwo gwĩtiria na ĩgakuo nĩ maĩ. Gai. Na umeambiwa tu saa hii usiende. Ino niyo bisheri ikoretwo mine itiganite muciĩ munene wa Nairobi atwarithia a nduthi magĩtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kaingĩ meikio gwati-inĩ ta ũyũ. Thĩinĩ tũraringa wega piũ nginya mũndũ ũkainũka yes wakinya nyũmba ũkariga kana uma wĩra kana uma kũ no nĩ tũrakiumĩrĩria tondũ ũrĩa gũkĩhana irahata rĩu in fact ona jezi ya nduthi ĩrokire kũrĩrĩra iratwĩra atĩ gatuthi kao nĩ karathira na rũĩ. Nĩ ũrakora jezi ingĩ vichwa ngumu ndika nĩ ndawa manyuka ũmathite kana nĩ bag kana nĩkĩ urakona ona rũĩ nĩ rũihũru na wenda kũgera hau to nĩ ũngĩũka one ngiri ngũkĩria handũ haya na burudi ndegũkĩria nĩ ngũkĩria bora baũndĩhe no niĩ nĩ ngumĩra no niĩ ndĩrĩ o mũjethi rĩu ũgĩkorwo mũndũ oka ndĩmũkĩrie na ngiri na nĩ 50 handũ hau ngũkĩoya nĩ. No ona kũhana ũguo marauga kahũa kao nĩ keru amu rĩrĩa kwambie gũtata marĩhi ma nduthi marambatĩra ona maita merĩ. Gũkura ithuĩ bei nĩ double atiũkaga ũndũ ũngĩ ta ũngĩkorwo twa mũndũ wa kochi nĩ 50 thaa icio akĩrĩrĩa mũthe mwahamba mũrĩ erĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmeka 5 ũgũthe 150 ndũgĩthiĩ maita matatũ icio nĩ 450 maguta ũgĩkĩte magana merĩ ĩyo ti faida rĩu ona ũkiurĩrwo ithuĩ tũtimakaga ũraurĩrwo wega no ayo kamenya kamũhuko ge sawa na tũragĩthũkũma rĩu ũrĩa gegekeru nayo gecokeria ngatho nĩ makũrĩa kanyama na haha kanyama na ngima nĩgetha ĩkĩnyite nda na kanyua gathubu gĩkombe gakora no gakĩrĩ ũguo tiga tũthubi gĩgakũrũma kĩndũ thaa icio ona kawĩra gaitũ kena stress mũno tondũ nĩ tũratenyerio mũno nĩ thirikari gũkũ tũtirahurũka thirikari yonete kawĩra ga nduthi nĩguo kena indo ta rĩu ndũngĩkinya harĩa Riverside ndũngĩthiĩ harĩa Raunda thigari cia Kariobangi na John Saga wanyitwo batiragĩona nduthi nĩyo ĩna mbia wanyitwo nĩ 3,000. Marori aru nao ona magĩthũkũmaga matige kũiga mĩoyo yao gwati-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Ona nĩ wabatara ũthiĩ na ũmenyereri mũno ũkuĩte customer waku tondũ ndũ wa mbere nginya kũgwa nĩ ũrekora nginya moto ũramaruta maĩ-inĩ na hatima mũtaro no nĩ ũrĩa bara ĩhana kũringana na ũrĩa waki wayo ũkĩhana. Maya magĩthiaga na mbere maroria mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra nduthi rĩrĩa kwaura makĩria andũ ethĩ rĩrĩa marauma nyũmba makehumbaga nguo ndaihu na nditũ amu amwe ao mareigwo gwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ta pneumonia. Tondũ rĩu nĩ arenda ndĩmũtware nĩ agera handũ hena maĩ handũ hena sewage nĩ amũminjũkĩra we no ithe tuwe waminjũkĩrwo rĩu agenda gũngĩmera mekire wega nĩ fair maigua matigwĩkĩra niĩ bata nĩ mbeca ndĩmũtware. Ona wahũra maĩ nona ta rĩu ndiakũrĩ hana haha thĩ ndĩna kĩgandi akaigua nĩ ahĩa rĩu no nginya ũkamũria rĩu magũrũ mahana tondũ wakora rĩngĩ nĩ oire magũrũ igũ ũkaigua nĩ enda kuoya nduthi ũkĩmũria magũrũ ndĩgĩcokie harĩa makĩbatiĩ rĩu macio no mathĩna mangĩ bado. No maragio meciria nĩ arĩa megemagio thiũ makiuga amwe ao nĩ marekora haceke. No amenya rĩu maũndũ macio mega kana matitheraga na ihenya rĩu no mathũkĩrie kĩremba na ti wega na mũciĩ kau ka wagakua kehakanĩtie ũgĩkinyaga nĩ ũndũ wa mbura ko gatharũkĩte ũkoraga nĩ gatharũkanire ndũramenya nĩko gũkuĩte kehakania mũici marehakania marangi maingĩ ũkuĩte mũthũngũ ũrekora wĩna mũndũ mũirũ ũkarigwo kayacenjerio barabara ũcoka ũkorwo hana zebra ũgakora nĩ buraki kũngĩ nĩ white ũkarigwo karĩ kĩna ũũ tĩ ũgũkuĩte no rĩu rĩ tondũ ndakĩigua gĩcuka rĩ wakĩmũrora ũkamenya nĩ rangi ũrĩkũ mũndũ ahakanĩte hana mũkũnga buramani araurĩrwo kona atĩ nĩ kwĩigĩrĩra ngothi ĩngĩ kwaura mũndũ aikare na coro akinyio rũgendo akinya mwena ũcio ũngĩ kwara rĩ nĩ agaikara mũtũrĩre ũrĩa arenda gũthakanĩka iũheanaga mangĩ mũreyonga hĩndĩ ya mbura rĩ mũrĩconoragwo ũtukũ mũrĩconoragwo kwĩ mũthenya barigisi ũkehakania ũkinya kũrĩa ũrakinya rĩ mũbutĩku. Ng'ano cia nduthi njĩtagwo Jenga wa Wangũi. Na rĩu tũingĩre iharo